wa mbere ri ni ati mbeca ciothe arahuthira ri ciratuma onekane ta ahundukite kiraniro-ini giake gia gutigithia wanangi na uitangi thirikari-ini tondu eranire ni ekuthinga marima mau no umuthi ri milioni 300 hari o mucemanio uguo ni kuga atiriri riria ena micemanio iri ri muthenya ni milioni 600 ni ciathie kiumia ri makiria ma bilioni 3 ri ni iranyua kagera barabara-ini yo no riri Jeff no nginya wiyuria atiriri micemanio yo ina uritu ni iramuteithia matura-ini ni na ngajani no ngure ndiramuteithia tondu wa riri andu aria maretwo moke thingira-ini wa iregi na njira nene ni andu mamwitikirite ringi na ni andu maraina rwimbo rwake ugo in political communication itagwo riri message duplication ni witikirite undu ndoka gugucokera undu ucio ugo kiria ngireka ri angihuthira njira ya gukinyiria andu tabarira cio thi wa na mbere ri kaundu kau no gakorwo gekegega gukira gwita andu aya na wakeri ri andu aya magitwo thingira-ini wa iregi ri ni ui he mundu uria urerwo ama mobilize na heo mbeca cia kumarehe riu amarehe ri kimenyano kiria kirahuthirwo andu magiuka matura magiuka State House ri kiratiga marakara maingi matura-ini kuri andu aria matanetwo moke magae gitweku gia thingira wa iregi na nikio urona kuria matura-ini micemanio eno ri ni rathukia gukira guthondeka kuria president arenda guthondekwo Sheshe ni hakuhe nawe.